Arĩ mũthenya wa gatano wa kĩgeranio gĩa KCSE, mwandĩki mũkaru wa Ministry ya Gĩthomo Belio Kipsang akinyabara mĩhang'o ya kũnyaga igeranio gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩarutĩire mĩkana arĩa mangĩkorwo mena matanya ma kwagarara mĩtaratara ya kĩgeranio, makĩria arutani anene na arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ceceni-inĩ itiganĩte. Augĩte gũkinyĩria rĩu kwĩna mageria 11 ma kũiyĩra igeranio guothe bũrũri-inĩ, ta arutwo gũkorwo na thimũ na indo ingĩ mateithĩrĩria kũiyĩra na nĩmekwerwo makinya ma kĩwatho. Around 2-3 schools where you get our colleagues trying to sneak in information to children, and you are already a principal, you are already running a school. I don't know what else you would want to risk your career to an extent that you do some of these things. Oho nĩorotete arũgamĩrĩri a thukuru itiganĩte na makĩria cia andũ kĩũmbe nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga kwandĩkithia arutwo gwĩka kĩgeranio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, amu nĩ kĩhoto kĩa arutwo gũikarĩra igeranio. There are consequences according to law for not registering children, because all our children, all, be they in private schools and those in our public schools, we pay for exams. Government pays for exam, and therefore there is no reason why anybody would not do it. There was a school in Eldred which never did it, and already the director and the owner of the school are already in court, and any other case, the law will take its course. Ona kũrĩ ũũ nĩorĩtie aciari kũigĩrĩrĩka harĩ kũrũnga ciana ciao mĩtugo, kuona mwaka ũyũ namba ya airĩtu arĩa mohete nda na marekĩra igeranio thibitarĩ-inĩ nĩyongererekete ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. There is a slight increase in the number of our girls having to do their examinations in hospitals. Compared to last year, the numbers have slightly gone up. I want to urge our parents, let's engage more with our children so that we can protect them against these situations, that we expose them to teenage pregnancies and such other challenges. Maya magĩthiaga na mbere, augĩte Ministry ya Gĩthomo nĩ kũnyihia namba ya maabitha a borithi arĩa marangagĩra arutwo magĩka kĩgeranio arĩ ta njĩra ya kũmehereria guoya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.